Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ gũkũ kwa Mũnjirũ wa Mwangi YouTube channel, kũrĩa ndĩrakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai kuma maandĩko-inĩ make ma ibuku rĩrĩa itheru, na ngacokeria Ngai ngatho gĩtũmi ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai atũhete tũũtũũre na ũkorwo wĩ wa kĩrathimo harĩ ithuĩ. Ũmũthĩ tũgũthoma kĩambĩrĩria 24 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere o nginya ka 67 na Ngai arathime ciugo ciake tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma. Namba cia magũrũ-inĩ cia kuona na ihenya nĩ namba 28 nginya o namba 30. Mũndũ wĩna kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa tene no ngenda tũthome hamwe, na nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ, Iburahĩmu nĩ akũrĩte agatindĩkanga mĩaka ma. Ningĩ Jehova nĩ arathimĩte Iburahĩmu maũndũ-inĩ make mothe. Nake Iburahĩmu akĩĩra ndungata yake ĩrĩa nene ya mũciĩ wake, ĩrĩa yaramataga indo ciake ciothe atĩrĩ, ndagũthaitha ĩkĩra rũhĩ rwaku ngurui ya kĩero gĩakwa, na niĩ ndũme wĩthũrithie Jehova, o we Ngai wa igũrũ, na arĩ o we Ngai wa thĩ, uge atĩ ndũrĩ hingo ũkahikithĩria mũrũ wakwa mũka ũrutĩtwo thĩinĩ wa airĩtu a andũ a Kaanani aya ndũranĩtie nao. No rĩrĩ, nĩ ũthiĩ bũrũri witũ, ũkinye kũrĩ andũ aitũ, ũrutĩre mũrũ wakwa Isaaka mũka kuo. Nayo ndungata ĩyo ĩkĩmũũria atĩrĩ, mũndũ wanja ũcio angĩrega kũnũmĩrĩra oke bũrũri ũyũ-rĩ, no nginya ngatwara mũrũguo bũrũri ũcio woimire? Nake Iburahĩmu akĩmĩĩra atĩrĩ, menya ũkanacokia mũrũ wakwa kũu. Jehova, o we Ngai wa igũrũ, ũrĩa wandutire nyũmba-inĩ ya baba, o bũrũri ũrĩa ndaciarĩirwo, o we ũcio wanjarĩirie na akĩnjĩra na mwĩhĩtwa ũũ, bũrũri ũyũ nĩ mbeũ yaku ngahe-rĩ, nĩwe ũkarekia mũraika wake athiĩ mbere yaku, nawe ũrutĩre mũrũ wakwa mũka kũu. Na rĩrĩ, mũndũ wanja ũcio angĩrega gũkũrũmĩrĩra-rĩ, wathirwo nĩ mwĩhĩtwa ũyũ ngũkwĩhĩtithia, ũndũ ũtangĩka no gũcokia ũtangĩcokia mũrũ wakwa kũu. Nayo ndungata ĩyo ĩgĩgĩkĩra rũhĩ rwayo ngurui ya kĩero kĩa Iburahĩmu ũcio mweneyo, ĩkĩĩhĩta harĩ we nĩ ũndũ wa ũhoro wa ũcio. Ningĩ ndungata ĩyo ĩkĩoya ngamĩĩra 10 thĩinĩ wa ngamĩĩra cia mwene ĩyo, ĩgĩkũũra, ĩgĩthiĩ ĩkuĩte mĩthemba ya indo ciothe iria njega cia mwene yo, ĩgĩgĩũkĩra, ĩgĩthiĩ Mesopotamia, ĩgĩgĩkinya itũũra rĩa Nahoru. Na kĩhwaĩ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ-a-nja mathiaga gũtaha maaĩ, ĩgĩtũma ngamĩĩra ciayo iturie ndu na kũu ngarũko ya itũũra rĩu, hakuhĩ na gĩthima kĩarĩo kĩa maaĩ. Ningĩ akiuga atĩrĩ, we Jehova, o we Ngai wa Iburahĩmu, mũthuuri ũrĩa mũnjathi, ndagũthaitha ũndũngie mũnyaka ũmũthĩ, ũgĩtuge mwathi wakwa Iburahĩmu, tone ndĩkĩrũngie o haha itherũkĩro-inĩ rĩrĩ rĩa maaĩ, nao airĩtu a andũ arĩa ene itũũra rĩrĩ nĩ hĩndĩ maroka gũtaha maaĩ. No kĩreke gĩtuĩke atĩrĩ, atĩ mũirĩtu ũrĩa ndĩrĩra ũũ, ta gũithagũithia ndigithũ yaku ngunde tũĩ, nake oige atĩrĩ, kunda, ona ngamĩĩra ciaku nacio no ngũcinyuithia. Mũirĩtu ũcio-rĩ, nĩ agĩtuĩke nĩwe ũrĩa wathĩrĩire Isaaka ndungata yaku. Niĩ na niĩ tondũ wa ũguo, menye nĩ ũtugĩte mũthuri ũcio mwathi wakwa. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ona itanarĩkia kwaria, Rebeka agĩkiumagara, mũirĩtu waciarĩtwo nĩ Bethueli, mũrũ wa Milika, mũtumia wa Nahoru, ũrĩa mũrũ wa nyina na Iburahĩmu,
na arĩ na ndigithũ yake kĩande. Nake mũirĩtu ũcio arĩ thaka mũno akĩonwo, na arĩ mũirĩtu gathirange, ndonanĩtwo nake nĩ mũndũ. Nake agĩgĩikũrũka agĩkinya itherũkĩro-inĩ rĩu, akĩiyũria ndigithũ yake maĩ, agĩcoka akĩhaica. Nayo ndungata ĩyo ĩgĩteng'era ĩmũtũnge, ĩkiuga atĩrĩ, ta he tũĩ twa ndigithũ ĩyo yaku ngunde. Nake akiuga atĩrĩ, kunda mũthuri ũyũ. Agĩkĩhiũha akĩgũithagũithia ndigithũ yake, akĩmĩnyitĩrĩra na guoko, akĩmũkundia. Nake arĩkia kũmũkundia agĩcoka akiuga atĩrĩ, ngamĩra ciaku onacio nĩ ngũcitahĩra o nginya ciganie. Agĩkĩhiũha kuonereria maĩ macio marĩ ndigithũ yake mũharatĩ-inĩ, agĩcoka agĩteng'era gĩthima-inĩ rĩngĩ atahe maĩ, o nginya agĩgĩtahĩra ngamĩra ciake ciothe. Nake mũndũ ũcio akĩmwĩrorera mũno o akirĩte ki, amenye kana Jehova nĩagacĩirie rũgendo rũu rwake kana tiguo. Na gũgĩkinya atĩ ngamĩra ciarĩkia kũnyua maĩ, mũndũ ũcio akĩruta gakunju ga thahabu ka nuthu ya cekeri kangĩthimwo, ona tũtũũro twĩrĩ twa cekeri 10 cia thahabu tũgĩthimwo twa kũmwĩkĩra moko. Akĩmũũria atĩrĩ, wĩ mwarĩ waũ? Ta njĩra, ningĩ-rĩ, gwa thoguo mũciĩ kwĩ handũ tũngĩrara? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ndĩ mwarĩ wa Bethueli, mũrũ wa Milika, ũrĩa ũciarĩire Nahoru. Ona ningĩ agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, twĩna rũhuti ona ria rĩa kũrĩo nĩ nyamũ rĩiganu, ona handũ hangĩrarwo. Nake mũndũ ũcio akĩinamĩrĩria mũtwe akĩgoca Jehova, agĩkiuga atĩrĩ, Jehova o we Ngai wa Iburahĩmu, mũthuri ũrĩa mũnjathi, arogathwo, o we ũrĩa ũtarĩ atiga gũtuga mwathi wakwa, ona kũmwĩka maũndũ mama. Ningĩ ona harĩ niĩ-rĩ, Jehova nĩendehete ona njĩra, akanginyia mũciĩ wa andũ a mũhĩrĩga wa mwathi ũcio wakwa. Nake mũirĩtu ũcio agĩteng'era, agĩthiĩ akĩhe anyina ndeto iringaine na ũhoro ũcio. Na rĩrĩ, Rebeka arĩ na mũrũ wa nyina na etagwo Labani. Nake Labani ũcio akiumagara na ihenya, agĩthiĩ harĩ mũndũ ũcio, akĩmũkora hau itherũkĩro-inĩ rĩu rĩa maĩ. Gũgĩgĩkinya atĩ rĩrĩa onire gakunju karĩa ona tũtũũro tũu twa moko ma mwarĩ wa nyina, ona ningĩ aigua ũhoro ũcio waririo nĩ mwarĩ wa nyina Rebeka, rĩrĩa oigaga atĩ, mũndũ ũcio anjĩrire ũna na ũna. No gũthiĩ athire harĩ mũndũ ũcio, na agĩkora arũngiĩ harĩ ngamĩra o hau itherũkĩro-inĩ. Agĩkiuga atĩrĩ, ũka ũtonye mũciĩ, we mũrathimwo nĩ Jehova, ũrũgamĩte haha thome nĩkĩ? Nĩngũthondekeire nyũmba ona handũ ha ngamĩra. Nake mũndũ ũcio agĩthiĩ agĩtonya mũciĩ, akĩũrithia ngamĩra mĩrigo. Nake Labani agĩkĩrutĩra ngamĩra rũhuti ona ria, na akĩruta maĩ ma gũthambia magũrũ ma mũndũ ũcio, ona ma andũ arĩa marĩ nake. Ningĩ agĩcoka akĩrutĩrwo irio arĩe. Nake akiuga atĩrĩ, ndingĩrĩa itambĩte kũmwĩra bata ũrĩa ndĩ naguo. Nake Labani akĩmwĩra, no kĩarie. Nake akiuga atĩrĩ, niĩ ndĩ ndungata ya Iburahĩmu, nake Jehova nĩarathimĩte mũthuri ũcio mwathi wakwa mũno, agatũũgĩra. Ningĩ akamũhe ndũũru cia mbũri na cia ng'ombe, ona betha na thahabu, ona ndungata cia arũme na cia airĩtu, na ndũũru cia ngamĩra na ndigiri. Nake Sara, mũtumia wa mũthuri ũcio mwathi wakwa, nĩaciarĩire mũthuri ũcio mũnjathi kahĩĩ arĩ kĩheti, nake nĩakahete indo ciake ciothe. Na ningĩ mũthuri ũcio mũnjathi agĩtũma ndĩhĩte, akiuga atĩrĩ, menya ũkanahikithĩria mũrũ wakwa mũka ũrutĩtwo thĩinĩ wa airĩtu a andũ a Kaanani,
aya ene bũrũri ũyũ ndũire. No rĩrĩ, nĩ ũthiĩ nyũmba-inĩ yawa, ũkinye kũrĩ andũ aitũ, ũrutĩre mũrũ wakwa mũka kũu. Niĩ nani ngĩũria mwathi wakwa atĩrĩ, ĩ mũndũ wanja ũcio angĩrega gũkĩnũmĩrĩra? Nake akĩnjĩra atĩrĩ, Jehova ũrĩa ndũire thiaga itekuma harĩ we, nĩarekia mũraika wake athiĩ hamwe nawe, na agacĩrie rũgendo rwaku. Nawe ũrutĩre mũrũ wakwa mũka thĩinĩ wa andũ aitũ, o thĩinĩ wa nyũmba yawa. Na rĩrĩ, warĩkia gũkinya kwa andũ aitũ, hĩndĩ ĩyo nĩ ũgathirwo nĩ rĩgeka rĩrĩa ngũkwĩgekithia. Nao mangĩkaga gũkũne we, wagĩthirwo nĩ rĩgeka rĩu rĩakwa, niĩ naniĩ ũmũthĩ nĩguo nginyire harĩa itherũkĩro-inĩ, ndoiga atĩrĩ, we Jehova, o we Ngai wa Iburahĩmu, mũthuri ũrĩa mũnjathi, ũngĩkorwo rĩu nĩ ũkũgacĩria rũgendo rũrũ njũkĩte, tone ndĩkĩrũngie o haha itherũkĩro-inĩ rĩrĩ rĩa maĩ, no kĩreke gũtuĩke atĩrĩ, atĩ mũirĩtu ũrĩa ũngiumagara oke gũtaha maĩ, o ũrĩa ndĩrĩra ũũ, tahe tũĩ twa ndigithũ ĩyo yaku ngunde, nake anjĩre atĩrĩ, we kunda, ona nĩ ngũtahĩra ngamĩra ciaku onacio. Ũcio rĩ, nĩ atuĩke nĩwe mũndũ wanja ũrĩa Jehova athĩrĩirie mũrũ wa mũthuri ũrĩa mwathi wakwa. Na rĩrĩ, itanarĩkia kwaria ũguo na ngoro rĩ, atĩrĩrĩ, Rebeka akiumagara ena ndigithũ yake kĩande, nake agaikũrũka akinya itherũkĩro-inĩ, ataha maĩ, ndakĩmwĩra atĩrĩ, tareka ngunde. Nake ahiũha, aruta ndigithũ kĩande, amĩgũithagũithia, oiga atĩrĩ, kunda, ona ngamĩra ciaku nacio no ngũcinyuithia. Ndakĩnyua, nake acoka anyuithia ngamĩra onacio. Ndagĩcoka ndamũria atĩrĩ, wĩ mwarĩ waũ? Nake oiga, ndĩ mwarĩ wa Bethueli, mũrũ wa Nahoru, ũrĩa Milika amũciarĩire. Na niĩ ndakĩmwĩkĩra gakunju iniũrũ na tũtũro moko. Ningĩ ndainamĩrĩria mũtwe ndahe Jehova gĩtĩo, ndakĩgatha Jehova, o we Ngai wa Iburahĩmu, mũthuri ũcio mũnjathi. Nĩandehire na njĩra ũrĩa o rĩrĩa yerekereire, nĩguo njiĩre mwarĩ wa mũrũ wa nyina na mwathi ũcio wakwa agatuĩka wa mũrũwe. Na rĩu mũngĩkorwo nĩ mũgwĩka mwathi ũcio wakwa maũndũ marĩ, njĩrai, na kũngĩkorwo tiguo mũnjĩre, nĩgetha menye kana ngũgera ya ũrĩo kana ya ũmotho. Hĩndĩ ĩyo Labani na Bethueli magĩcokia makiuga atĩrĩ, ũndũ ũyũ umĩte kwĩ Jehova, ithuĩ-rĩ, tũtingĩhota gũgũcokeria ũũru kana wega. Rĩu-rĩ, Rebeka nĩwe ũyũ o haha ũrĩ, muoe mũthiĩ, agagĩtuĩke mũka wa mũrũ wa mũthuri ũcio mwathi waku, o ta ũguo Jehova arĩtie. Na gũgĩkinya atĩ rĩrĩa ndungata ya Iburahĩmu yaiguire ũhoro wao, ĩkĩinamĩrĩra Jehova, ĩgĩturumithia ũthiũ thĩ, ningĩ ndungata ĩyo ĩkĩruta indo cia betha, ona cia thahabu, ona nguo ĩgĩcihe Rebeka. Nake mũrũ wa nyina, o gwata nyina, ĩkĩmahe indo bata. Nayo ndungata ĩyo na andũ acio marĩ nayo, magĩkĩrĩa na makĩnyua, na makĩrara kuo ũtukũ ũcio, magĩkĩroka gũkĩra rũcinĩ. Nake mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, rekei ndĩthiĩre nyinũke kwĩ mwathi wakwa. Nake mũrũ wa nyina na mũirĩtu, ona nyina makiuga atĩrĩ, reke mũirĩtu aikarange na ithuĩ tũtukũ tũnini, narĩ 10. Na thutha ũcio agagĩthiĩ. Nake akĩmera atĩrĩ, tigai kũngiria, thiĩ, kuona atĩ Jehova nĩagacĩirie rũgendo rũrũ rwakwa. Rekei thiĩ nyinũke kwĩ mwathi wakwa. Nao makiuga atĩrĩ, nĩtũgwĩta mũirĩtu tũmũrie, tũigue kanua gake. Magĩgĩta Rebeka, makĩmũria atĩrĩ, nĩ mũgũthiĩ na mũndũ ũyũ?
nake akiuga atĩrĩ, nĩ ngũthiĩ. Magĩkĩũgĩra Rebeka mwarĩ ũcio wao ũhoro na mũtumia ũrĩa wamũrerete, ona ndungata ĩyo ya Iburahĩmu hamwe na andũ ayo. Magĩkĩrathima Rebeka, makĩmwĩra atĩrĩ, mwarĩ ũyũ witũ, ũrotuĩka nyina wa 10,000 maita 10,000, nayo mbeũ yaku ĩrokĩragĩrĩria na kĩhingo kĩa arĩa makamĩthũũra. Nake Rebeka agĩũkĩra mena airĩtu ake a kũmũtungata. Magĩthiĩ mahaicĩte ngamĩĩra, makĩrũmĩrĩra mũndũ ũcio. Nayo ndungata ĩyo ĩkĩoya Rebeka ĩgĩthiĩra. Nake Isaaka agĩkorwo okĩte na njĩra ĩrĩa yoimĩte Biri-Lahai-Roi, nĩ gũkorwo atũire bũrũri ũcio wa gũthini. Na rĩrĩ, ihinda rĩa hwaĩ-inĩ, Isaaka akiumagara na hau rũriĩ agecũũranagie. Ningĩ agĩtiira maitho, akĩona atĩrĩ, nĩ ngamĩĩra iroka. Onake Rebeka agĩtiira maitho, na ona Isaaka agĩkiuma ngamĩĩra igũrũ. Akĩũria ndungata ĩyo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũroka na gũkũ rũriĩ gũtũtũnga nĩ ũrĩkũ? Nayo ndungata ĩyo ĩkiuga atĩrĩ, nĩ mwathi wakwa. Nake Rebeka akĩoya taama wake wa kwĩhumbĩra, akĩĩhumba naguo. Nayo ndungata ĩyo ĩkĩĩra Isaaka maũndũ mothe marĩa yekĩte. Nake Isaaka akĩmũtonyia hema ya nyina Sara, agĩkĩhikia Rebeka ũcio, agĩtuĩka mũka na akĩmwenda. Isaaka agĩkĩhorerio ihooru rĩa gũkuĩrwo nĩ nyina. Mwathani arathime ciugo ciake na atũme cituĩke cia gũteithia ngoro yaku ona mwĩrĩ waku. Na tũgũkinyia ithoma ritũ rĩa ũmũthĩ hau, na Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũtwarana na niĩ. Amen.